Inooro TV ciarĩte wega thaa mũgwanja maya nĩ mathaa ma mĩaraho mathaa ma ũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie niĩ njĩtagwo Ken wa Koraya. Mũtirithia wa Raila Odinga Martha Wangari wa Karwara mathira ngwatanĩro ya Azimio Kura kaunti ya Kirinyaga kũrĩa agĩte na mĩcemanio na gĩkundi kĩa atumia arĩa nĩ atongoria. Karwara nĩ orĩtie ateti othe meke kambĩini ciĩna gĩtĩo akiuga gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩkora andũ matakuonania ũmũndũ o hamwe na gĩtĩo. Nĩ ahoire Raila Odinga kura akiuga mũrirũkia ũcio wa federal agwatanĩro ya Azimio niwe mwagĩrĩru kũna gũtongoria bũrũri thutha wa ũtongoria wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na kithomo tuuga nĩ kĩambure bũrũri ũthũkĩte sector ciothe ona mathukuru no mathuku tondu kũrĩ coka kũgĩa na mĩbango wĩigwe mwarimũ nĩ ambĩrĩria gwĩtia mbeca na kũra na kuthirikari nene kũrĩ coka mbeca cia mwarimũ igacerithagĩrua cia cukuru agĩtia mbeca ũgakorwo nĩ crisis yenayo maũndũ tũkũnyorotha magoka ũrĩa kwarĩ rĩrĩa Kibaki ugire ciana ithome gũtĩ kĩndũ mwetagua corruption yambĩrĩria nĩyo maũndũ mathigithanire ni ndathi kũu ndĩ mũthigari na mũcarisa wa kũbũra arĩa mangĩreta ungumania na tondu ona mbamba nĩ ebotorete nĩ ũboro wa ma atĩ waziri kana president tewe thigari iria inyitaga mũndũ no maroragia ũrĩa ũruga na ũrĩa ũreka tĩkanua katheri ciĩko na mĩario bĩndĩ ya Kibaki gũgĩkia raia yeraga borithi cokia kabĩbite kau igetua athigari ĩkamagiria wendo ũcio nĩ ũtũkwenda ũcoke tondũ nĩ tũkũmuonia na ciĩko from day one atĩ raini ya ungumania nĩ eka atĩa nĩ acorwo na ndĩrero na tũng'ethanĩire tondũ nĩ tũĩ mwĩna mathĩna ma mĩthemba ĩyo mĩingĩ mũno tũtĩkamuonera watho ũrĩa ũka-apply kwĩ mwarwa mĩitũ kana mwana wakwa no waku tukagitĩra haki ciaku o ta ũrĩa tũgitagĩra cia andũ arĩa angĩ tondũ bũrũri ũngĩtuĩka nĩ wa kũgayanua ũtĩngĩagĩra na nĩkĩo wonire president Kibaki akĩrora mũtigaire Moi tondu ona ũngĩaga kũririkana wega ũngĩ wake ũririkane nĩ etĩkĩrire kũbeana bũrũri gwa cindanwa no mũcokerie ngatho tondu bũrũri witũ nĩ wabotire kũthi na andũ na mbere na no nginya tuige tradition ĩyo ndona Uhuru ndirakoretwo ngĩmwĩra aba ndũngĩkara rĩngĩ ũramina 10 no ndwĩto ndiramwĩraga matĩka ndiramũrumaga tĩkĩo ũrona rĩu tũbotete gũkorwo tũgĩkarania bamwe. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji nĩ ĩrutĩire mũkana arĩa marĩ na muoroto wa gũcogera ngũĩ mbere hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano ĩkiuga nĩ ĩharĩirie kũigana kũmahingũrĩra thitango muoroto-inĩ wa kũgitĩra ihoto cia mũingĩ makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mathomo ma thikũ 2 kũrĩ anyiti itemi arĩa kũng'etia ithurano na kũgitĩra ihoto cia mũingĩ anyiti itemi aya maugĩte nĩ kĩeha kuona bũrũri wa Kenya kaingĩ ũcokagia kara o harĩa warũmĩirwo ithurano-inĩ iria irĩ na wagagu kĩmera-inĩ kĩrĩa thayũ wa mũingĩ ũrabataragia makĩria. Wabici ĩno nĩ ĩrekereirie namba ĩtarĩ na marĩhi ĩrĩa ĩhetwo a Kenya kwanĩrĩra kũrĩa kũrĩ na ngũĩ na arĩa makuruhanĩtio harĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ nĩguo mahũthĩrio nĩgetha mahithũrio na mahingũrĩrwo thitango. Warring, instead of it being a civil duty that we can all undertake peacefully and go home, we always are anticipating violence or something that would go wrong. And because of that, we are here today to ensure that we are well prepared. Nitwĩkĩra maũndũ matariĩ ona kuna twina ageni akuma different departments, different offices hamwe na Kenya Human Rights Commission, IPOA, Witness Protection. Twenda gũkorwo na gĩthurano kĩrĩa kĩrarora ihoto ya arĩa marĩkia kura hamwe na kũmenyera macira marĩa tũkorwo namo magĩretwo nĩ andũ arĩa makorwo makiũkĩte sheria cia ithurano-inĩ. Ngĩndĩ turenda kũroria ũrĩa tũngĩtethereria andũ makĩthi ithurano rĩ nĩgetha marorererie kura different offenses itigeke atĩ itikathiĩ na mbere inde ya kĩthurano no ũrĩa ingĩthiĩ na mbere mangi report na kũrĩa mangiugĩrĩria rĩrĩa maũndũ macoku marathiĩ na mbere inde ya ithurano. Nĩtwoka na namba iria marĩhotaga kũhũra namba icio nĩcio 0800723377.
Mwariki mukaru wa ministry ya ugitiri Karaja Kefjo na murugamiriri wa mifago ya thirikari gitaru-ini kia irathiro ria bururi Evans Ashoki ni matogoretio mucemanio wa nyitite mirogo-ini rwa wathani na wa matura na ugitiri aria matungata county-ini ya Meru mena muoroto wa kwaririria mehariria ma githurano kinene iukite. Mucemanio ucio no wikinyitio ni maabitha a commission ya bururi ya urumwe na uiguithanio na abitha a ruhonge rwa utwiria wa umaramari nio DCI. Kefjo augite ati ruhonge rwa ugitiri ni rihariirie kung'ethanira nicio iria ingiumira cia ngui hindi ya githurano kinene riri mararutithania wira haha kwa haha na commission ya ithurano. Going around the country trying to talk to people in security sector so that they can ensure that they have deployed properly, they have organized the security for the elections that are coming. We are aware that some of these regions, as we go to the electioneering, it's heating up, and sometimes, like we witnessed here, turns violent. And we are here to talk with our people, take their security briefs to understand the situation as is here, and also get to know how prepared they are. As a team, we are satisfied that Meru County is well prepared. We are satisfied that they'll be able to handle any situation. They are enough to deploy to our polling stations as required by the IEBC, and we have no doubt that in Meru we shall have very peaceful elections this year. Na tugithie na mbere ni ati mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ni oriti aikari ya Machakos magatigirira mweri-ini wa kanana ni mahe Raila Odinga na batoni yake hotani akuyukia utongoria wa bururi. Kalonzo augite thirikari ya Raila ni gatigirira Kenya ni mahuthirio ni murigo muritu wa thogora wa muturire uria uhatiriirie aingi. Wabui wa Macharia niwe wina riboti no makiria. Gicigo-ini kia Mutitu ni kaunti-ini ya Machakos nikuo Kalonzo Musyoka arekinyitie imatha-ini ria kura ari hamwe na atongoria angi aria maretha iturwa itiganite na tigiti wa Wiper. Akihurira ndebe mutongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga, Kalonzo erite muingi wa Machakos ati ihinda ni ikinyu mathuri atongoria aria mari rungu rwa iburi riri niguo makahota gukinyirio motungata mothi wa na mbere. Ingawaje wakati mwingine walimu wanaweka mambo mengine, caution fee, activity fee, mambo mengine fee, watu wanaumia. Alafu tunasema hata kwa vyuo vikuu it will also be free. Kuna ile Higher Education Loans Board. Besa itu isimekola ila yosie kuma 2013 na hizo maende na kuonga ndo nasio. Ohono atariirie ati thirikari ya Raila Odinga ni ihotorete gwetha njira cia a Kenya makuhuthirio murigo wa thogora wa muturire uria ukoretwo ukihatiriria a Kenya ingi. Wanasema hata bei teremke zaidi. Wanasema bei teremke hata zaidi. Tukichukua serikali ndani ya siku 100 tutahakikisha gharama ya maisha Kenya inarudi chini. Na ikirudi chini mtaona mabadiliko makubwa. Kalonzo oritie muingi wa Machakos kunyita mbaru atumia aria maumirite kuhuranira iturwa itiganite akiuga mari no hoti wa gutungatira muingi na njira nginyaniru. Vile amesema yeye kuwa prime minister, naomba mpatie yeye majeshi ya Wiper. Mtampatia majeshi yote ya Wiper. Wapi mkono ya Wiper? Kenya hii. Wale wengine wanasukuma kina mama wao. Kina mama wa Machakos wameonyesha they don't need affirmative action. They are qualified. Tuwapigie Girifo tera Inooro TV retoria kwani wa Bui wa Macharia. Minister wa ugitiri Dagitari Fred Matiang'i ni ahete mukana ateti aria marahuthira andu ethi guthararia mishamanio ya ng'ethaniri ao uguo kurehe uhaguku wa ugitiri Mombasa na kumera ni megukinyirio makinya ma kiwatho. Akira kaunti-ini ya Mombasa hiri ya kihiguro kana kuhigura kambi ya kuhurana na wikinae Matiang'i ni athiete kana ni athite honge ciothe cia ugitiri irute wira iri hamwe ari ta njira ya kugacirithia ugitiri riri githurano giatigia thiko nini gitabanio. And I would like to announce that there are some parts of this region where we are going to heighten
surveillance, and therefore I have asked this morning the regional security team to rise up the level of alertness in certain parts of this region to ensure that we facilitate effective participation in the general elections. I have no evidence that there's going to be a problem of any kind. We are prepared and we are ready. We are bringing in special additional resources to back up the work and the planning that the regional security team is doing here. And therefore, we will, effective next week, locate additional security resources here to back up my colleagues who have done a phenomenally excellent job in keeping this region safe. The only dimension that we have looked at together jointly is aspects in some 2 counties in this region where possibly players in the electoral process may be tempted, and we are noticing some evidence of that temptation to try and mass up small groups that could engage in crime. My simple advice to them is don't try, because we actually are watching very closely, and I have asked my colleagues in the regional security team to act ruthlessly on any individual politician or any player who's going to try to do those kinds of things. We are determined and we are very sure that we are ready to keep this region safe, quiet through the electoral process, period. Any effort to do that, we are ready for you. Muhuraniri giturwa kia gavana kaunti-ini ya Isiolo na tigiti wa kiama kia UDA Hussein Tene Dabaso ni ateanire mito yake na kwanirira atenia kunyita mbaru gavana wa tene Godana Ndoyo uria urahuranira giturwa kiu erugametie ta mundu kiuwe. Dabaso augite akinyaniri itua riri thutha wa kugea na miario na mutongoria wa gwataniro Kenya Kwanza William Ruto akaja ya athuri a ruriri rwa Borana na agetikira kweheria kihitahitano-ini giki wa Gari Maria wa Muigana niwe na riboti ino. Itigarite thiku 20 tu githurano kinene gitafanio muhuraniri wa giturwa kia gavana kaunti-ini ya Isiolo na tigiti wa kiama kia UDA Hussein Dabaso ni yeheretie kihitahitano-ini giki. So we officially sit down. Akianirira itua riri ari tauni-ini ya Isiolo, Dabaso augite riwe gukorwa kinyita mbaru gavana wa mbere wa Isiolo Godana Ndoyo uri orenda gucoka wabici iyo. Dabaso augite thutha wa miario na utongoria wa Kenya Kwanza onete ni wega nyite mbaru Godana Ndoyo na oho guthie na mbere na kwendia ngwataniro ya Kenya Kwanza kaunti-ini ya Isiolo. Na pia mshukuru our deputy president, our incoming president, Godana Ndoyo ni agathiririe itua riri na kuga giko giki ni kionanitie ati Dabaso ni mutongoria tatongoretio ni mwiyendo indi uigite muingi wa Isiolo muhari-ini wa mbere. Tunajua ni siku la muhimu kwa sababu wale ndume wa siasa katika kaunti yetu ambao sisi ni wandugu tumepanga kuonyesha ya kwamba nguvu yetu haitakuwa isabaratishwe na siasa. Maya mahanikite thiku nyinyi thutha wa uthuthuria wa kambuni ya kura ya mawoni kuonania ati kiama kia UDA nikio kiri na igweta kaunti-ini ya Isiolo na Godana Ndoyo agakorwo niwe witikirikite ni muingi giturwa-ini kia gavana. Gerifotera Inooro TV getu wa Gari Maria wa Muigana. Na gitio ndira gukwihoya ujitikirie twambe tuhumuke oro hanini anigetha tugicokereria turore mage maingi. Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile,
Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nyeri wetereri wa miaka 10 mũkinyu tuthure ndagĩtarĩ wa mathenge nĩwe wa ngũkũ atuĩke governor thibitarĩ citikanage ndawa. Nyeri ihure iganda anakeneritwo othe mandĩko mawĩra kũgĩe na men funds maĩ ma kũnyua na maũrĩmi brands cia goro ta Nyeri coffee, Nyeri tea, itũngũrũ hamwe na indo iria tũrĩmaga ciĩkũ variation. Mwendi wa Nyeri wothe ũtĩte aciari no tendaga itherũ na maica ma ciana citũ arathugura wa ngũkũ guothe Nyeri tũrathugura wa ngũkũ. Andũ aitũ a Nyeri thurai tũthondeke ũtonga witũ wa Nyeri na ngũkũ. Nĩguo ndĩinaga ndĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno. Thimũ yaku ũhihinye star 811 star 401 hash nĩgetha wĩgĩre na rũmbo rwĩtagwo ũũ nĩguo ndĩinaga rũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ kũhũragĩra thimũ. Ririkana Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ĩya kũrathima. Endo kugwa niki ureka Pragia rĩu ehithĩte ha ũguo haha nĩ wehithĩte Pragia ndarĩ haha gũkũ gũtirĩ ũkora maũndũ nĩ mega ũmũthĩ nĩ tuma na wĩra mũingĩ rĩu kũroneka nĩ mũndũ watũthakĩra niki makareka gũkũ ũcio ti wĩra ati ti wĩra your ex-husband Pragia weko haha we weko ndakuharukageria kũndiga Pragia nĩgũka we Origi tugacokereria na tũgĩthiĩ na mbere munini wa President William Ruto arĩ imathĩro-inĩ rĩa kura kaunti-inĩ ya Makueni kũrĩa athiĩte na mbere na kũmenereria thirikari kũrũmĩrĩria kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mũthingi mĩtũrĩre-inĩ. Ruto erĩte mũingĩ wa Makueni atĩ wona aiyũkia ũtongoria wa bũrũri nĩ egũtigĩrĩra thogora wa bataraitha nĩ wacoka thĩ nĩguo kwaũra arĩmi mũrigo wa ũrĩmi, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhotithia bũrũri gũkorwo na bũthi wa irio na ũguo akũgũithia thogora wa irio. Na mimi nataka niwaambie chiefs mahali popote walipo na county commissioners na assistant county commissioners, msikubali kufanyishwa kazi kinyume ya sheria na katiba ya Kenya. Sio kazi yenu kufanya kampeni ya Azimio. Azimio watafute watu yao wafanye kampeni yao. Nyinyi kazi yenu ni kufanya kazi kwa Wakenya wote bila ya kujali nani ni wa chama gani, kwa sababu Wakenya ndio wanalipa mshahara yenu. Na ni kinyume ya sheria mtu yeyote kulazimisha wafanyikazi wa serikali ati kufanya kampeni ya chama fulani. Tunataka tuwaambie our members of the provincial administration, I want to tell them from Makueni, nobody should blackmail you. Nobody should intimidate you. Nobody should force you to run errands for any political party. You are servants of the people of Kenya. You are protected by the Constitution. You are protected by the law to serve all Kenyans equally.
Na tukithina mbere ni ate gikundi kia atumia aria megiritanĩtie na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Meru ni meyumĩrĩtie kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro ĩno makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene wa uria thirikari ya Kenya Kwanza yarĩire mieke ya atumia. Ihinda-inĩ o rĩu mahũrĩire ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Imenti ya Rũgongo Halima Musheke uria kwa ihinda rĩrĩ athukĩirwo gĩturwa kĩa mũmbunge Mwamure. Nĩmorĩtie atumia kwĩyumĩria na gũthura atumia nĩguo kũibaibia mieke ya atumia thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkũbwo. Wengine wamechangiwa mchango wakamaliza mashule zao na mpaka sasa bado tunahangaika kwa sababu ya kukosa kazi, na wale wengine ambao wanajijua wanaingiza watoto wao kinyume. Hata mimi nimekuwa women rep miaka 10 na nikisikia ile kazi Halima amefanya hapa hivi Meru, hata mimi anani challenge na nimekuwa bunge miaka 10. Hapa Northimenti vijana wame lose hope kwa sababu ya kukosa ajira. Kuna mambo mengi ambayo yanawasumbua kama vile dawa za kulevya, pombe. Hayo mambo yote ni mambo mimi kama mama nimepanga na tutaweza kusaidiana ili watoto wetu maisha yao yarudi vile inavyotakikana, waweze kukaa vizuri na maisha yetu watu wa Northimenti waweze kuinuka. Kama Kenya Kwanza ndio tuko na nafasi nyingi kwa kina mama. Kwanza ukiangalia lengo wetu ndio uko na women governors wengi. Tuko na MPs wenye wamesimama kwa single member constituency, na pia cabinet ya Kenya Kwanza itakuwa nusu. Mũndũrũme ũmwe nĩ akuĩte thutha wa mũtino kũhanĩka kĩnyuĩro-inĩ kĩmwe kĩa maguta gĩa Shell mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Leonard Yegon aracemanirie na mũtino ũyũ arĩ mĩhango-inĩ yake ya gũcinĩra matangi ma maguta. Jabi wa Njaũ nĩwe ũratarĩria. Leonard Yegon uria urarutaga wira na kambuni ya Steel Frame Fabricators mwena wa Ruiru arahetwo wira wa kuruta matangi 7 makuru ma maguta maria matakoretwo makihuthika, na riria aracinagirira itangi ria 6 itangi riu ria ritangi 15 riratuthuka na kumuraga hau ni ugwati umerire na gwagia na mutino wa itangi ria maguta kuripuka na ria tuika wa kuraga mundu ukurutaga wira ho. Borithi mararĩ na wĩra mũritũ wa kũrigĩrĩria mũingĩ wa Gatũndũ gũkuhĩrĩria harĩa mũtino ũcio ũrahanĩkĩire nĩ ũndũ wa guoya wa kuoneka kwa hathara makĩria. Twajia ukirigwo nete kora githii na mbere hare huma na andũ megũtũtaragĩria tũgwĩka twambe twehere tarigeti gakĩribuke twamba gũkĩhera hanini. Komanda wa borithi wa Gatũndũ ya mũhuro Wilmot Mwakiro nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga atĩ kambuni ĩyo ĩrakoretwo ĩkĩenjera matangi macio kiumia kĩgima na mararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria kũmaruta rĩrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Ambaye anaitwa Leonard Yegon, mtu ambaye anatoka area ya South Rift, alichomelea baada kabla hajamaliza ikalipuka, kifuniko ya tangi ikatoka ikamtupa mbali, na huyo kwa bahati mbaya amekufa on the spot. Yegon ararĩ na nguraro cia kũhĩa ũthiũ, moko na magũrũ nĩ ũndũ wa mũtuthũko ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Kanjo ya makanitha bũrũri-inĩ nĩyo yoĩkaine ta NCCK nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya ũiguithanio na University wa St Paul ũrĩa ũkũhotithia ahunjia gũthoma, gwĩka ũthuthuria na kũgacĩrithia gĩthomo kĩa ndini, ũteti na kanitha ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũtarani. Ũndũ ũrĩa mwandĩki mũnene wa kanjo ĩno Chris Kinyanji augĩte nĩ ũgũkũria kanitha na gĩkĩro kĩnene. Rĩu kanitha na cukuru ũyũ wa mathomo ma igũrũ mekũnyitanĩra harĩ ũtabania wa ũthuthuria wa maũndũ marĩa marabatarania anja cia kuma kũrĩ mũingĩ, gũthomithia mũingĩ maũndũ-inĩ ngũrani marĩa mamagũmagĩra matũũra-inĩ, na ũndũ ũmwe kũhe kanitha mweke wa kwamũra na gũtua maũndũ megiĩ ũteti wa bũrũri. In Jesus' name we pray. Amen. Nĩtũkoretwo tũkĩruta wĩra hamwe kwa mĩaka mĩingĩ, nĩo matũrĩnaga pastors makanitha marĩa members a NCCK. Ũguo tũrona nĩ wega tũhote gũthondeka MOU ya kũbanga maũndũ marĩa tũgwĩka in the next about 10 years. Rutaga wĩra na ithuĩ tondũ mena professor athomu mũno nĩgetha mateithĩrĩrie kanitha gũsolve mathĩna ma bũrũri ta ũhoro wa kwaga mawĩra, ũhoro wa agriculture na maũndũ marĩa mangĩ. A relationship between NCCK and St. Paul's University was put together in 1993. Of course, this is after many years of cooperation and work together.
And as you very well know, days come and days go, new issues come and new issues go. This was an opportunity for us to be able to start looking at where we're going as a nation, looking at where we're going as a university. Tugithie na mbere ni ati ruhonge rwa uthuthuria rwa nyamu cia iria-ini na rwambiriirie urithia wa thamaki thiini wa mathanduku ma kurera iria-ini rio hindi mwena wa Lungalunga kaunti-ini ya Kwale. Urithia uyu urahuthira utaramu wa kiriu wa guciarithia thamaki muthemba wa tafi iria ikoragwo yendetwo ni gicunjĩ kinene kia aikari a gĩcũa-inĩ. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi ena riboti iyo makiria. Gicagi kia Kijiweni mwena wa Shimoni gicigo-ini kia Obunge kia Lungalunga kaunti ya Kwale. Ategi a thamaki me mĩhang'o-inĩ ya kũramata mathanduku maya ma kũrera iria-inĩ. Mathanduku maya mena uhoti wa kũrĩithia thamaki 5,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Na tukaweza kudesign cage ambayo ina viumba 5. Na viumba hivyo kila moja iko na 2.5 meter, 2.5 by 2.5 by 2 meter deep. Tukaweza kudesign viumba hivyo na viko na uwezo wa kuweza kuhold, kimoja kina hold samaki 1,000. Kwa hivyo vikiwa 5 vina hold samaki 5,000. Na hiyo ni capacity ya juu ambayo inaweza ikaboleza. Kwa hivyo ni kwamba unapovuna samaki vizuri kutoka kiumba kimoja, uko na uwezo wa kuweza kupata samaki zaidi ya kilo 2,000. Kwa hiyo tunaitumia Kenya kama mfano kuona kwamba ile tunalitaka linawezekana. Tuna support kama hii pia nchi nyingine, Tanzania na Msumbiji. Lakini kwa sababu bahari haifanani, ndio tukasema okay, tujifunze yale ambayo yanawezekana hapa Kenya, yanawezekana Tanzania, yanawezekana Msumbiji. Tuangalie ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya best. Urithia wa thamaki kuhitukira utaramu uyu uheaga ategi a thamaki umatho gukira utegi wa unduire. Ataramu marauga utonga wa mai-ini nduyikitio na njira igwete amu no gicunjĩ kia 30% kiyukitio gitaro-ini kia Afrika ya irathiro. Mapato itaimarisha mazuri tu, kwa sababu tukiwa na ufundishaji kama huu wa kukota samaki baharini, basi na imani huenda vijana tukafaidika na utaalamu huu wa kuchukua samaki baharini na kuleta kwa keji. Huyu samaki wa tafi ni samaki muhimu sana na ni samaki mzuri ambaye soko lake liko juu sana kibei. Lakini changamoto ni kwamba tafi huwa anapatikana kwa muda. Kwa hivyo huwa anapatikana kwa muda fulani hapatikani. Katika huu ufugaji wa samaki utakuwa pia umetuelimisha na kutusaidia pakubwa sana, kwa sababu anaweza patikana kwa wakati wote kama tutawezeshwa. Athuthuria a Kemfree marahuthira njira cia kiriu guciarithia thamaki iria cicokaga kurĩithĩrio mathanduku-inĩ maya. Oho irio iria cirĩagwo nĩ thamaki ici cithondekagwo na mĩmera na indo iria ciumaga iria-inĩ rĩrĩ. Ni turageria guciarithania niguo tuhote kuoya mbegu, tondu mbegu ciena thina, na niguo kirimo giki kia guciarithania kia kukuria tafi lazima mbegu cionekane niguo community mahote guthie na mbere. Akoretwo tukimuhe tugika utafiti wa kutumira mmea witagwo seaweed kana algae uria turutaga guko baharini, tugathii naguo kuwikira research na tukatukania na products ingi cia irio nigetha tukahota kugia na irio ci in pellet form kana mborogoto iria tukahe thamaki uyu nigetha gakahota gukura na kuraga ihinda ria ta mieri 6 nigetha gakinya wa kurio. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Kwale, njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthii na mbere. Muriega aikari a Kiambu, haritwa ni Wainaina wa Njangu, ndugamite giti kia gavana Kiambu County.
ta independent candidate rũri rwakwa nĩ helmet ihinda rĩrĩ reke itweherie ũsiasa na ungumania Kiambu twĩkĩre ũtongoria na ũruti wa wĩra hapa kazi tu Rathimoi Mateginya igoro na weni na wajango. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love yezitosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gitagwo Jamlek Kamau ni ndirarugama giti kia gavana thino wa county ya Murang'a na kiama kia Jubilee ni ngoda kwira wa jiko wa county ya Murang'a ndagatiria ke makaringi tondu mona jamu oya giti kia county ya Murang'a ni tukahakikisha bei ya fertilizer ni yoima kuri eri bei yo iguru tuikurukie kianda thino wa thiku 90 gutire thibitari e county ya Murang'a gitako na ndawa cia kuigana ni tuguthondeka kigina tugwita Murang'a Education Endowment Fund nigetha mwana wothe wa muthini wa hituka thukuru mwana ucio tuhakikishe athi thukuru area etetwo nikio ndiramuria ndinyihitie andu aitu mwitikire kura cianyu na nie ni ngumwira maendeleo tukurehe county ya Murang'a kabisa kabisa. Negatho nä gwä tä kä ra gå cokereria mä tambo-inä na rä u tå gä thiä na mbere moranä ri wa gä turwa kä a gavana kauntä-inä ya Laikipia na kä ama kä a NARC Kenya gä tonga Kabugi nä eheretie kä hä tahä kä u akiuga itanya rä ake nä gå cokanä ria kura cia ngwatanä ro ya Azimio la Umoja. Jabi Wanjaũ nä aratå tarä ria. Gitonga Kabugi augete arakinyanĩirie itua riu thutha wa kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa kĩama kĩu Martha Karũa na ũtongoria wothe wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩguo kũimbaimbia kura cia gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa Jubilee. For the greater Azimio agenda and in order that we ensure we collectively deliver on this objective, that we cede our quest and yield to the advice of our party leader. Kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu nĩ kũhete Nderitu Mũrĩithi mweke mwega kuona atĩ nowe ũrahũranĩra gĩtĩ kĩu na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkũ nake Joshua Irungu akĩhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA Mbũrũ Kamau na John Wakaba marahũranĩra gĩturwa kĩu marũgamĩte kĩũmbe. Our candidate for the position of the governor has agreed to cede ground so that we don't split the vote that's Azimio votes in Laikipia. Kabugi marathiĩte hamwe na mũtirithia wa Kenya Kabinjihia na amemba kĩama kĩa NARC Kenya Samuel Kabuchwa arĩa maranyitire mbaru itua rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jabi Wanjaũ.
Demu ya Kemeo mwena wa Baringo iria ikoragwo iri mwihoko kuri aikari aige koretwo ikihua mai undi uriru tumurite wagagu ukuri aikari makirigwo kuri mekorora kugerereka kwa mihango ya urimi hamwe na guitiriria mimera mai na utheri muru wa mai ni mamwe ma maundu maria marekwirwo gucagira hari kunyiha kwa mai demu-ini yo. Aikari marauga hau kabere demu ino yari na mai maingi no ithiete kinyihaga o uria uhutheri wayo urabatira hatari na guthimirwo kana urugamiriri mwega. Hoge itari cia githirikari cia kugitira maria maturigishirie mwena wa Kerio unyitaniri-ini na thirikari ya Baringo ni mambiriirie mubango wa guthomithia aikari kumenyerera maria maturigishirie ari njira imwe ya kugitira ihumo cia mai. Ukijaribu kuniuliza ni kwa nini hii maji imefungua, moja nitasema matumizi ama BAM activities kwa upande ya juu, nyanda za juu, jinsi watu wanafanya ukulima ndio imeleta shida sana. Naomba hii serikali ya kaunti waone kabisa pile watafanya kwa sababu hii tami ikisha itakuwa hatari. Kwanza watu wa huko chini Koriema, watu wengi wanatumia hii tami. Main focus of this fruit tree planting is for catchment and rehabilitation of the Kerio Basin. We have developed measures, we come up with measures in collaboration with the affected communities, the county government of Baringo, KFS and other stakeholders to ensure that to put some measures into place to ensure that there is adequate water to sustain the communities living in the downstream. Muraneri wa giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Narok na tikiti wa gwatano ya Azimio Moitarel Ole Kenta ni amathiire Raila Odinga kura kiuga Raila niwe mwagereru kuyukia matamu ma utongoria thutha wa ithurano cia mweri wa kanana. Kenta akoretwo ari mubunge wa Narok ya muhuro kwa matena meri na ni anireire kunyita Raila Odinga barumeto-ini yake ya kuigira thingira wa iregi. Moitarel aritie mucemanio-ini wa mahoya Narok ya Rugogo. Wamehakikishia sisi kwamba watampea Raila Odinga kura na Raila atakuwa rais, na ningetaka kumshawishi yeye ama kumwambia kwamba wakati atachukua usukani hii jamii lazima ipate kiti ya maana kwa national government. Ningetaka pia kuja kuhakikishia Wakenya wote kwamba jamii hii ambaye ni jamii muhimu kwetu sisi wa Masai watakuwa kwa serikali ya county, na tunataka wakuwe kwa serikali ya juu ya Raila Odinga. Na tugithie na mbere ni ati Timothy Cheruiyot ndanahotanira Kenya ngerenwa ona imwe thutha wa kurikia ari wa gatano ihenya-ini ria mita 1,500 hwae. Jack Whiteman wa Ngeretha niwe urahotire ihenya riri agitumira ndagika 3 na record 29 guku Jacob wa Norway akirikia ari wa kere. Abel Kipsang anarikiria ari namba 3. Mathako-ini mage Eleanor Patterson wa Australia na arahotanire dhahabu muthako-ini wa high jump, na ke Don Santos wa Brazil ahotana dhahabu hinya-ini ria mita 400 na kuruga gerwa. Shihadatha imwe ndagika 25 Selifrinzin Chepsol kuigira kiharo-ini kumatha uhotani ihenya-ini ria mita 300 mwena wa atumia. My legs was tired, so I didn't make to the podium. But I'm happy I finished and I came back to final, so I'm happy. Commonwealth, tuna promise tutafanya vizuri sana. Kidogo nilifanya miscalculation kidogo, lakini next time sikujua kama ningekuwa hivyo. Yeah. Ni gatho na gitio kirene muno makiria ni gwetikira gukorwo wi mitambo-ini ya Inooro TV haidi horo maitu ma Miaraho hau ni hoto gutirihira mutaburuko wito mutaburuko ngine wona ciahada thaa imwe o gwata mutaburuko wito wa thaa 3 tidia thaa urori magukumia njitagwo Ken wa Kraya.